Ah, no tũthiĩte oro wega mũno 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 na twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatano nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa maikaire. Gũkũ nĩ kwa Nyamũgo FM na Nyamũgo TV na ĩno nĩ tabarĩra ya gũtiriha gũtiriha kĩrĩra gĩkĩ kĩa polygamy, marriage and divorce kana kũhikania na gũtigana o ũndũ ũmwe na kũhikia atumia erĩ kana atatũ kana o harĩa mwene Nyaga angĩkũhotithia. Na twathoma maũndũ maingĩ mũno na rĩu tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, Kũringana na Bibilia rĩ, nĩ twakĩona mũndũ no ahikanie nake age gũkenio nĩ mũtumia ũcio, angĩmũingata angĩkorwo ti ũtharia rĩ, nĩ atuaga mũndũ ũcio gĩtharia. Nĩho tũgũkinyĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo yathira hau gĩcunjĩ gĩa kana, rĩu tũkĩrĩ gĩcunjĩ gĩa gatano mũtungatĩri. Tendereithia hau ũguo nĩgetha ũtirihe. Rĩu ngwendaga kuga Bibilia yatwĩra ũngĩte mũtumia waku angĩkorwo ti ũndũ wa gũtharia rĩ, wamũtua gĩtharia tondũ hĩndĩ ciothe angĩkorwo ena uhusiano o wothe harĩa nja na mũndũrũme o wothe, nĩ egũtharia. Na egũtharia nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũmũteire. Nĩkĩo mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo ena thĩiniĩ wa kĩhiko gĩta security yake. Rĩu ngwendaga kũhe kuga tũkĩrĩkia kwa andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũhutio. Tondũ rĩngĩ nĩ nyonete ndini nyingĩ, kanitha nyingĩ cikĩhikithania ihiko cia atumia arĩa matigĩtwo. Ũrerwo we thiĩ wethe certificate ya divorce na waheo nĩ thirikari ũke ithuĩ nĩ tũkũnyitithania kĩhiko. Mũtumia wothe Bibilia yatwĩra mũtumia wothe ũtigĩtwo nĩ mũtumia nĩ mũthuriwe, mũthuriwe e muoyo na angĩkorwo mũtumia ũcio e kũ bũrũri o wothe thĩinĩ wa thĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũhika rĩngĩ nginya mũthuriwe agakua. Koguo mũtumia ũtetwo, ũkĩhikia mũtumia wa kerĩ ũngĩenda kũhikia mũtumia wa kerĩ, atumia ũtagĩrĩirwo nĩ kũhutia nĩ mũtumia mũte, mũtumia mũirĩtu wĩranĩirwo kũhikio, kana mũtumia wene. Acio nĩ andũ arĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũhutia. No angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhikia atumia aingĩ wĩ mwĩtĩkĩrie, no atumia aya aingĩ ũkũhikia ũhakikice mũtumia ũrĩa ũrahikia wambe ũmũrie ciũria, we wakũ, thabarĩ yaku ya kĩhiko ĩkoretwo ĩhana atĩa? Waigua agĩkwĩra arĩ mũtumia wene, maũndũ mau kinyia hau tondũ wageria kwĩnyitĩrĩra hau, nĩ ta kwĩnyitĩrĩra rwamba ũrĩa ũgũkorwo na thĩna na kinyume nawe nĩ Ngai we mwenyewe tondũ augĩte atĩa? Mũtumia wene, mũtumia mũte, mũtumia ũrenda wĩrĩgĩrĩirwo kũhikio, acio matiagĩrĩirwo nĩ kũhutio. Na andũ arĩa othe mamanahutia thĩinĩ wa Bibilia gũtirĩ ũrĩ wathiĩ atarĩ atarĩ mũhũre mũhũre na maũndũ kana mwĩke iũndũ. Rĩu rĩrĩ nĩ ũndũ wa kahinda rĩ, kahinda karĩa kangĩ tũngĩgũcemania kana ingĩona kahinda kangĩ ga kwaria, no tũthome ibuku-inĩ rĩa Proverbs kana Thimo, nĩgetha nguonie arĩa othe kana ũngĩhutia mũtumia wene rĩ, kana ũkorwo wĩna uhusiano wa kĩ-mapenzi na mũtumia wa wendo na mũtumia wene rĩ, nĩkĩ kĩgĩkaga? Wahota kuona angĩ inyuĩ mũranjĩrora hau ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ mũno magũkorete, thĩna mũingĩ, ũrĩa ũngĩ ndũmenyaga nĩ kũrogwo warogirwo kana nĩkĩ, ta wĩrore wone ũrĩa ingĩona ti kũrogwo warogirwo. Kwĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo na uhusiano wa mũtumia wene handũ ona hanini, ti kĩndũ kĩngĩ gĩkũrĩaga. Rĩu ũkĩigua andũ akiuga ndarogirwo, bamĩrĩ itũ nĩ yarogirwo, no ta rora tondũ hĩndĩ ĩyo ciothe Bibilia ĩrauga ũngĩkorwo wĩna uhusiano wa wendo na mũtumia wene, kana mũtumia mũtige, kana wahikia mũtumia ũtetwo nĩ mũthuriwe na mũthuriwe arĩ o muoyo, Bibilia ĩrauga already wĩ mũkuũ. Na gũkua gũkũ rĩ, gũgũkũrehera mathĩna bamĩrĩ-inĩ yaku, biacara-inĩ ciaku, kila kĩndũ. Ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, tondũ andũ marera andũ we thiĩ wethe certificate ya divorce, woka nĩ tũkũnyitithania. Nĩ nyonete nginya aini angĩ magĩkorwo mena makĩhika rĩa kerĩ na ngamandĩkĩra, niĩ ngamandĩkĩra kĩrĩa-inĩ kĩao na Facebook-inĩ, ngamakania na makaga kũbuata. Nĩkĩ? Tondũ aratua wendo ũrĩa enaguo thĩinĩ nĩ arakara ta mwaka ndĩroka tũgũtiga mũndũ ũcio. No rĩu ũriganĩirwo atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ũmwendete no ũgũtũra na thĩna. Koguo andũ aingĩ rĩrĩa marakorwo ihiko cianyu ciĩna thĩna, ta wĩcokere handũ wone kana he handũ ũkoretwo wĩna ucio na mũtumia wene kana mũtumia waku nĩ athiĩte akona akauma nja ya kĩhiko ũkamũcokia nyũmba, ti kĩndũ kĩngĩ kĩrakũrĩa nĩ kĩu. Kĩu nĩ kĩrumi kĩnene mũno. Thengiũ ngwĩciria ngũkinyia hau. Yes, yes. Yes. Rĩu mũtungati hau ngĩũrie kĩũria rĩ, Ĩĩ, amba ũrie kĩũria. ũngĩkorwo mũtumia nĩ ahĩtia nĩ wamũingata Ĩĩ, na nĩ weciria kũmuoya rĩngĩ rĩ, ĩĩ. rĩu mũndũ mũndũ ũcio tondũ nĩ ekĩte ĩia, no rĩu rĩ, mũndũ ũcio angĩkwo atĩa tondũ rĩu rĩ, nĩ ta yani ni kama nĩ ta tuge atuĩkĩte abandoned, aikara harĩa, rĩu agũikara ũguo maica make mothe, yani angĩkwo atĩa, angĩteithio atĩa nĩgetha rĩrĩ gũtuĩke mũndũ ũyũ rĩ, mũrũme wake nĩ enda kũmuoya, No nĩ ekĩte maũndũ. Gũtharia kana kũhĩtĩtia. Ĩni ekwa kando rĩu rĩ, angĩteithio atĩa, tondũ rĩu agũikara ũguo maica make mothe? Kĩndũ he kĩndũ kĩrĩa kĩ he kĩndũ ũngĩhota gũteithia andũ. Hena maũndũ merĩ haha. Angĩkorwo umĩte gwaku atatharĩtie rĩ, nĩ ũndũ wa ũici rĩ, na nĩ athiĩ na ndarĩ handũ akoretwo ena uhusiano wa wendo wothe na mũndũrũme rĩ, nende gũcoka rĩ, tuge ũmũgĩre, tondũ wamũgĩra rĩ, kwao rĩ, nĩ kũmonia atĩ we nĩ waigua ndũgũikara nake rĩ, kĩndũ kĩa mbere egũthiĩ akwĩre, okorwo nĩ ũrenda njoke kwanyu rĩ, no nginya wambe ũingate brother yaku. Nĩ ũkũhe condition. Egũkũhe condition na watho, nĩma ũrauga mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũhe mũndũrũme watho. Rĩu Bibilia ĩrauga atĩa? We ethi angĩkorwo ndatharĩte, ndonanĩte na mũthuri o wothe kũrĩa nja kĩwendo, na ndaumĩte gwaku atharĩtie, rĩu no oke enyihie agũkore gwaku, nĩgetha kwĩre ndahera maũndũ marĩa matũmĩte nyume gũkũ, ndigacoka gwĩka, nĩ ndahera, nĩgetha nawe ũmũhe watho. Ndĩrenda rĩu okorwo nĩ ũgũcoka, ndĩrenda ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no Na ũũ. Angĩkorwo atharĩtie? Atharĩtie, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmũteithia. Tondũ rĩrĩ, mchungaji, nĩ njũĩ andũ aingĩ marathikĩrĩria mena kĩũria kĩu, tondũ rĩu rĩ, mũka ta ũcio kana mũhiki ta ũcio, yani atharĩtie na aigwo kando, rĩu rĩ, rĩu agũikara atĩa, tondũ rĩu hena ũgwati hau? Ũteithio rĩu ũngĩmũteithia rĩ, mũtumia waku no ũmũige harĩa itho mwakire nyũmba, kana ona rĩngĩ no wamũgũra mũgũnda, kana no aikara handũ, no nĩ wamũtigana nake, okay, tondũ nĩ aratharĩtie. Ũteithio ũrĩa ũngĩmũteithia peke yake, no mũ provide, no mũkomborere nyũmba, ũmũrĩhagĩre. Nĩ mũtumia waku, no ũmwĩkĩre marĩa mothe mangĩkorwo mũtumia, o tiga kĩhiko mũtingĩthiĩ mũkonana nake na uhusiano wa kĩwendo. Hau noho ũtangĩhuta. Ũngĩgeria gũthiĩ harĩa, maũndũ marĩa megũkũbata nĩ maingĩ mũno, no ũmũteithie mũteithio ũrĩa wothe ũngĩ wothe Rĩu ũngĩenda. Rĩu mchungaji, hau gũgatuĩka no ũgwati, tondũ rĩ, nĩkĩo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ũndũire rĩ, harĩ njĩra nyingĩ, tondũ mũndũ ndangĩtuĩka condemned, yani tatuge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ watho nĩ wandĩkĩtwo, na mũndũ ũyũ, nĩ ũĩ andũ nĩ andũ, na andũ makoragwo marĩ na maũndũ mangĩtũma maune mawatho, tondũ wa many challenges. Rĩu andũ arĩa maunire watho, mawatho rĩ, no nginya gũtuĩke na njĩra ya gũteithia andũ aya, tondũ rĩrĩ, tondũ nĩ Njĩra njũĩ ĩho. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ arĩ andũ aingĩ marathikĩrĩria, na even for example, harĩ mũtumia kana mũhiki ũrathikĩrĩria handũ, we nĩ ateirwo nĩ mũthee wake, no akoragwo e hau nĩ atharĩtie, no akona nĩ ekire ũru na no ende kuoherwo na kuoywo back. Nĩ ũrona rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, akerwo hatirĩ solution, nĩ ũĩ hau hena ũgwati. Okay, ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, kĩndũ kĩrĩa tũrĩa tũrabata ũhoro wa maandĩko. Ĩni. Maandĩko matirĩ handũ, gũtirĩ mũtumia waheirwo, waingatirwo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na ona kĩerũ, ũrĩa waingatwo agacoka mũthuri ũyũ akamũcokerera rĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩteithia kũringana na Bible, kĩrĩa kĩrĩa ũngĩteithia mũtumia ũcio peke yake, no kũ provide maũndũ marĩa mothe ũngĩ provide, no ũhoro wa kĩwendo hau, kana wende kana atiende, hatirĩ no go zone. Ona Gũtirĩ ũteithio ũngĩ ũngĩmũteithia wa gĩthemba kĩu, Reke tuge nĩgetha rĩu atĩrĩrĩ. atanahikia, rĩu amenye, atanathiĩ nja ya kĩhiko, amenye consequences Rĩu na fine ĩrĩa ĩho nĩ mũrũ Reke nyambe toya hau nĩgetha nyambe ũtherie hanini. Gũcokerie kĩũria gĩaku wega mũno. Na nĩkĩo waiguaga Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kwarĩ na mĩgiro. Mĩgiro nĩ kuga watho. Na nĩgetha mũndũ akamenyaga atĩrĩrĩ, ngĩkinyũkia makinya marĩa ndĩrĩkinyũkagia rĩ, nĩ ndĩkoragwo nyunĩte watho, nĩ ndĩkoragwo nyunĩte mũgiro. Mũgiro wekĩragwo nĩgetha mũndũ agakoragwo arĩ sensitive mũno. Na ndauna watho ngwĩkwo atĩa? Ta rĩu for example rĩ, nĩ kwarĩ atĩ njagathi ĩngĩagũire riko, nĩ mũgiro mũnene mũno na no nginya mbũri ĩngĩakuire. Twanyitana ũguo rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩrĩrĩ, ũrĩ mũtumia kana wĩ mwene mũciĩ rĩ, angĩkorwo ndũrenda kũrĩo mbũri rĩ, angĩkorwo ndũrenda gũ face this consequences ta icio iraheanwo nĩ maandĩko rĩ, Thank you. Nĩwanyita? Rĩu no nginya ũgĩkorwo wĩ mũndũ mũtheru atĩ wona njagathi ũgakorwo ũmĩingatĩte mũno thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũreciria nĩ ũgacoka, angĩkorwo nĩ ũreciria wĩna bata na mũciĩ, no nginya ũgarũrũke na no nginya ũkorwo ũtuĩte itua rĩa kũhika. Hĩndĩ ĩyo ũrorio kana nĩ ũkwenda kũhika rĩ, no nginya ũkorwo ũtuĩte itua rĩa kũhika, tondũ maũndũ marĩa me mbere. Nĩ tondũ wa kuna mũgiro nĩ maingĩ mũno na wahota gũkarigirĩte thutha-inĩ. Na he ndũ Narĩ korwo nĩ ndoĩ, nĩkĩo waiguaga narĩ korwo nĩ ndoĩ yũkaga thutha. He ndũ ngwendaga kuongerera. Watho ũtarĩ na baĩni rĩ, watho ũcio ti watho. Ũcio ti watho. Angĩkorwo werwo eh, ndũgathiĩ ndũraga trespass harĩa rĩ, na, wa, na watho ũcio ndũrĩ na baĩni thutha rĩ, watho ũcio ndũrĩ na kĩ? Ĩni. Koguo ũramenya wa trespass harĩa, watho ũyũ baĩni ĩyo nĩ 100,000. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩteithio tiga 100,000 iria ngana gwĩka atĩa? Ũguo Na ĩkorwo watho wauga we okorwo nĩ mũtumia we watharia gũtirĩ ũhoro wa gũcoka kwĩ mũthuri guo rĩngĩ. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩteithio naguo Rĩu nĩ nĩgetha rĩu wĩcunge. Rĩu nĩgetha makindĩrie Yes. na matige gũtharia Na mamenye no nginya mabuate watho. Mamenye ũtharia ũcio consequences na Consequences baĩni cia yaguo ũtharia ũcio nĩ ĩrĩkũ. no nginya maũmenye. Nĩ kũiguaga kwerwo ũngĩthiĩ rĩngĩ wĩke atĩ kwĩna watho wa nginya kũragwo kũnyongwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio mũkũmũteithia atĩa watho ũrauga aitwo. Ĩni. Tondũ baĩni ya watho ũcio nĩ kĩ? Nĩ kũhitwo. Please, rĩu Na okorwo nĩgetha- watho wa kĩhiko nĩ gũteo nĩgetha mũndũ ũcio Ĩni. nĩgetha arĩa angĩ mebundithie nawe maigua atĩ Yeah. atĩ watharia ndũngĩcoka kwa mũthuri waku rĩ Bas. nĩ ũkorwo nĩ ũkũmenya watho ũcio ũrĩa wĩ mũhiũ Ĩni. nĩ ũkũũbuata. Nĩ ũkũmĩrĩria kĩhiko-inĩ kũngĩaga mawatho Gũtirĩ ũteithio ũngĩ. gũtingĩrĩ kĩhiko. Wanyita? Na nĩ twakinya hau na nĩ twakena mũno. Thayũ thayũ thayũ. Thayũ, Mũthuri ũyũ thayũ. nĩ ngũmwetha mũno mũno maita maingĩ mũno nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũhe kĩrĩra. Na nĩ mwega mũno tondũ ararĩria andũ othe, akarĩria mũndũ ũrĩ ũndũire-inĩ, na akarĩria mũndũ ũrĩ kanitha-inĩ, na mũndũ ũrĩ ũithĩramu-inĩ kana kũndũ guothe tondũ Yes. kĩhiko nĩ kĩhiko, ũkorwo ũtarĩ mũhonoki kana ũkorwo wĩ mũhonoki, kĩhiko nĩ kĩhiko. Thayũ thayũ, gũkũ nĩ kwa Nyamũgo FM na Nyamũgo TV. No tũrĩonana mũthenya ũngĩ. Thayũ, thayũ, thayũ. Thayũ thayũ. Thank you mũno.